Andũ arĩa mendete ũtheru makĩria magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ mareyumĩririe kwa wĩingĩ nĩguo manyitanĩre hamwe harĩ gũtheria hũgũrũrũ cia iria rĩa uhindi mena kĩrĩgĩrĩro atĩ gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩiyũrĩte iria-inĩ nĩ gĩgũthira kaimana na gũcokereria riri gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ mũbango ũragucĩrĩirie atongoria matiganĩte a kuma kaunti ya Kwale. Ikiwa hatakuwa wasafi katika miji yetu, hata ule utalii ambao tunautegemea utaathirika kiasi fulani kwa sababu uchafu ambao tuko nao katika miji yetu. Mazingira yetu ndio uhai wetu na ni wajibu wetu. Si ni kweli? Kwa hivyo chochote uchafu wote unapotupa unaenda kwa mazingira, unafanya nini? Unaharibu. Ofitha munene wa marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ya Kwale Mohamed Pakia augĩte nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa gwĩkĩra ndoo cia gũte gĩko gĩcũa-inĩ iria igwĩkĩrwo na ithutukanio kũringana na mĩthemba itiganite ya giko. Taratibu iko rahisi. Ni sisi tusichafue na tutaondoa lile jukumu la sisi kuja kusafisha. Sasa hivi katika Kwale County mikakati ya kuangazia waste management kitaalam tumeianza ili tuweze kutengeneza zile bins ambazo zinatofautisha uchafu kulingana na aina yake. Munene wa ategi a thamaki mwena ũcio Martin Kĩongara nake nĩorĩtie ategi mahũthĩre indo iria ciagĩrĩire magĩtega thamaki nĩguo matikarehe ũgwati kũrĩ nyamũ ingĩ cia maĩ-inĩ. Safisha mazingira kwa vile hii plastiki zinaenda kuliwa na wale viumbe vya baharini kule, wakati zimekuwa chembe kidogo, na baadaye sisi wenyewe tunarudi kula wale samaki. Ngĩribotera Inooro TV Ghetto Kate Muthoni.